Rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga na Ngai wĩkaga maũndũ manene akegocithia gũkũ mũhuro wa riũa. Nĩwe ũkuaga mĩrigo itũ yothe na ũramĩkuĩire mũtharaba igũrũ. Ũrakuire mĩrimũ itũ yothe, ũramĩkuĩra mĩtũnda-inĩ ĩrĩa ĩrahũrirwo. Nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ nĩ ũtũkuaga kĩndayaya kũrĩa kũrĩ na marima maingĩ, kũrĩa kũrĩ na ithukĩ, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ we ũrutaga wĩra na mũrutĩre waku ndũhanaine na wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ndũrĩ thĩna gũteithia arĩa marabatara ũteithio, ndũrĩ thĩna kũhonia arĩa marabatara kũhonio, arĩa marabatara kũrutwo ndũrĩ thĩna kũmaruta, arĩa marabatara kuohorwo ndũrĩ thĩna kũmohora. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ arĩa marabatara kũhingũrwo maitho ndũrĩ thĩna kũmahingũra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai mũthemba mwega, Ngai wĩikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndahoya rũcinĩ rũrũ njiguĩrĩre tha ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ũndirikane na ũthambie there njĩtĩkĩrĩke gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ hinya na ũnene waku ũhotithagia mũndũ kwaria kiugo gĩaku. Nĩ hinya na ũnene waku ũhotithagia andũ gũkũinĩra nyĩmbo njega cia gũkũgoca. Nĩ hinya na ũnene waku ũhotithagia andũ aku gũkwambararia na gũgũkũngũiya mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Rĩu mũthamaki wa thamaki nĩ ndacokia ngatho nĩ kũhe ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, nĩgetha nyambararie moko makwa na igũrũ na njuge wĩ mũtheru. Wĩ mũtheru Ngai, nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi na wĩ mũtheru. We ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. We ndũkagĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai. Theria meciria makwa na ngoro yakwa na mwĩrĩ ũyũ wakwa, na ũndũĩrĩre tu na ũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Rũĩrĩra ndungata ici cia thuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũrũĩrĩre kũrĩ ũru wothe wa Saitani. Tũrũĩrĩre kũrĩ ndundu ciothe cia ndaimono. Tũrũĩrĩre kũrĩ hinga cia mĩthemba yothe Mwathani. Tũrũĩrĩre kũrĩ mĩbango yothe ĩrĩa ĩbangagwo mũthenya na ũtukũ ya kũgũithia na gũkĩrĩra wĩra waku. Tũrũĩrĩre mũthamaki wa thamaki. Nĩ kũrĩ andũ marĩ ruo na mawĩra marĩa tũrutaga. Nĩ kũrĩ andũ marĩ ruo na biacara iria tũrutaga, na mathiaga ndundu hitho-inĩ mũthamaki wa thamaki, nĩgetha matũgũithie na matũng'aũranie. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ nĩ ũrũagĩrĩra andũ arĩa marĩ aku. Nĩ ũtũhotanagĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya. Ndetia bĩba na gwĩtĩkĩrĩka ũtungata-inĩ ũyũ, gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ Mwathani. Ndahoya ũhe bĩba na ũhe gwĩtĩkĩrĩka, nĩgetha mũgambo ũrĩa ngwaria ũkinyĩrĩre andũ aku. Kiugo kĩrĩa ngwaria gĩkorwo nĩwe wandeithia na wahotithia gũkĩaria, na nĩgetha kĩohore andũ arĩa mohetwo, kĩohore andũ a mĩthemba yothe arĩa marĩ mĩrimũ-inĩ na arĩa marĩ mathĩna-inĩ metĩkie na matue matua mega na marũmu moige nĩ mohorwo na nĩ mahonio. Nĩ thengio Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ũru wothe na hitho ciothe nĩ ũciũĩ, tondũ nĩwe ũrahithũririe hitho cia Farisai na ndundu cia Farisai na andĩki marũa. Ũracihithũririe ciothe nĩ tondũ nĩ ũronaga ũru ũrĩa menaguo thĩinĩ wa ngoro ciao. No nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ moria ciũria nĩ ũramacokagĩria, nĩ tondũ anja ciaku nĩ cia ũũgĩ wa Roho Mũtheru.
Ritwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũhe anja cia ũũgĩ wa Roho Mũtheru nĩ tondũ wa ndundu iria ingĩthio na ciũria iria ingĩũrio. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti Mwathani, Ngai wakwa Mwathani wakwa, tũnyite moko arĩ we. Nĩ thengiũ nĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Kĩ moko-inĩ maku, gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Arĩa mangĩgariũrana nakĩo gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we nĩwe Ngai witũ. Nĩ tũkwaria mũgambo waku na nĩ tũkwaria kiugo gĩaku, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ kĩngĩcenjia ona kana kĩngĩgarũrũka. Nĩ tũkwambararia ũnene waku na ũthingu na ũtheru waku. Nĩ tũgũkũnenehia mũno Jesũ witũ. Wĩ Ngai witũ, wĩ Ngai mũthingu, wĩ Ngai mũtheru. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera na ũgatũhe handũ tũrĩtũnganaga tũgakũhoya. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe kĩgongona gĩa kũrehaga mabataro maitũ. Ruo rwitũ ruothe nĩ ũrũkuaga, ona mathĩna maitũ mothe nĩ ũmakuaga. Mĩrimũ itũ yothe nĩ ũmĩkuaga nĩ tondũ nĩ ũramĩrutĩire igongona rĩa kũhũrwo iboko nyingĩ na mĩtũnda mĩingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rũcinĩ rũrũ Mwathani nĩ twetereire kũgitĩrwo nĩwe. Rũcinĩ rũrũ nĩ twetereire kũmenyererwo nĩwe. Rũcinĩ rũrũ nĩ twetereire tũrane hamwe na ithuĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩtigithũkanĩtie na mbara ciothe cia mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgetigithũkania na ndundu ciothe na ũũru wothe wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mĩcemanio yothe ya ũũru na ndundu tũkamĩharagania na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, metha ciothe ingĩikarĩrwo na itĩ ciothe ingĩikarĩrwo nĩ tondũ wa thugundo cia ũũru na ũiru na hinga. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ twagũtĩa na twagũkumia nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ, no nĩ twaharagania ndundu ici Ngai, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ Mwathani. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ithaa rĩrĩ ndagĩka-inĩ ĩno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, nĩ tondũ nĩ thaa 10 Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndakwambararia na ndagũtĩa na ndagũkumia. Magongona mothe mararutwo na marĩa maraire makĩrutwo, na hoi mĩhianano arĩa mehumbaga itambaya njirũ, nĩgetha matikoneke na matigakũrĩkane. Mũthamaki magongona mothe mararuta tũbũri-inĩ, gũtiramakania mehumbĩte atĩa na mekĩrĩte atĩa, no atĩ magongona mothe mararutwo rungu rwa iria mararutwo thĩ ĩno nyũmũ nĩ Saitani, nĩ twamaharagania na nĩ twamokĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩtigithũkanĩtie namo ithuĩ ti ithuĩ mũrarutĩra, mũtingĩtuona na mũtingĩtũnyitũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Handũ hothe harĩ na mũndũ mũthingu wa Ngai, mĩbango yaho ndĩkinyarĩka na ndĩgacĩra ũrĩa mũbangĩte. Thakame ya Jesũ witũ nĩ tũiganĩte ithuĩ, hinya wa Ngai witũ nĩ tũiganĩte, kiugo kĩa Ngai witũ nĩ gĩtũiganĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengiũ we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Tũtuge mũthenya wa ũmũthĩ, tũririkane tu mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai kĩgongona kĩa marathima tu wĩra wa moko maitũ. Tũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba, twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Arĩa marĩ mabũrũri ma nanja mathaa matiganĩte, me moko-inĩ maku Ngai. O ũrĩa mũndũ areka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, Jehova Ngai kĩgongona kĩa mamũhotanĩre. Mũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Jehova Ngai kĩgongona kĩa mawĩgocithie ũtungata-inĩ ũyũ, wĩgocithie wĩra-inĩ ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, na ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai we mũtũra muoyo, harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Roho wothe wa ndundu cia ndaimono, roho wothe wa hingo ngĩgendera andũ aku ũgendi, Jehova Ngai kĩgongona kĩama marũĩrĩre no mahotanĩre, no matigithũkanie na mbara ciothe cia Saitani. Rĩtwa rĩaku Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra. Nĩ wega we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we thamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Twakũria wĩtĩkĩre ũkorwo ũrĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra ũkorwo ũrĩ hinya witũ. Tũtoranĩrie nĩ tondũ wĩ mũtorania,
Tũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ rwaga mbara no kahotana. Nĩ thengio nĩ twĩiga moko-inĩ maku. Nĩ thengio nĩ twakwambararia we Ngai wa igũrũ. Twĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, bũrũri Ngai kĩgongona kĩa makũinamĩrĩirwo mĩhianano, na bũrũri gũthiagwo ndundu nyingĩ cia kũharagania na gũkĩrĩra wĩra waku. Ndundu nyingĩ cikaragwo thĩ cia kũharagania aini na hunjia na arĩa mendete Ngai. Mũthamaki wa thamaki, ndundu ici ciothe ciathio nĩ ũcimenyaga. Hitho ici ciothe ciahithwo nĩ ũcimenyaga, nĩ tondũ wa gũkĩrĩra anabii aku, nĩ tondũ wa gũkĩrĩra ndungata na ngombo cia wĩra waku. Marũĩrĩre o harĩa marĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa mumeranĩtie ngoro nao na arĩa mwetanĩtio nao me moko-inĩ maku, marũĩrĩre no mahotanĩre. Arĩa marĩ ruo na iheo iria heanaga, cirĩ cia ũini, irĩ cia mahoya, irĩ cia ũtungata wa mũthemba wothe. Aya nĩo mathiaga ndundu na magathiĩ hitho-inĩ nĩgetha mokĩrĩre wĩra waku. Nĩ Afarisai na andĩki marũa na Asadukai na Humenayo, andũ matarĩ thithi na kũng'aũrania na gũthũkia wĩra waku. Nĩ ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ nĩ ũhithũragia hitho ici. Arĩa maiyaga iheo cia andũ aku Mwathani, irĩ cia ũini, irĩ cia ũtungata, irĩ cia ũhunjia, makaiya magacithatia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Iguĩrĩra andũ arĩa ũhete iheo ciaku tha, ũmahithie nĩ tondũ mbeũ yaku ndĩrĩ yahoha kana ĩkoma. Kwĩriũa kana mbura we nĩwe ũmĩikaragia na nĩwe ũmĩtũũragia. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we Ngai wa igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we Ngai mũnene. Iheo iria ũheanĩte cia ũtungata waku nĩ nyingĩ. Nĩ ũheanĩte iheo cia ũnabii, ona ũkaheana iheo cia ũini, ona cia ũhunjia na ũrutani. Jehova, iheo ici nĩ ciaku, wĩgocithie nacio, na arĩa mendaga gũcithatia na gũcihunithia citiĩhuna thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gũtirĩ kĩheo kĩa ũini ũheanĩte gĩkũhuna, gũtirĩ kĩheo kĩa ũtungata ũheanĩte gĩkũhuna, gũtirĩ kĩheo kĩa ũnabii ũheanĩte gĩkũhuna, gũtirĩ kĩheo gĩa ũtungata kana kĩa ũrutani wa kiugo gĩaku kana gĩa kũhunjia gĩkũhuna, tondũ nĩwe ũheanĩte. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Iheo ici ciothe ndaciga moko-inĩ maku rũciinĩ rũrũ, ngĩkwĩra ũririkania andũ arĩa wĩtĩte. Nĩ kũrĩ waragĩria na njĩra ya iroto na cioneki. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we Ngai wa igũrũ. Maririkane no matoranĩrie. Nĩ kũrĩ waragĩria na njĩra nditũ mũno, makiumagara, na rĩrĩa metoro kamarĩria, ũkahingũra matũ ũkamekĩra ũhoro. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Iheo ici ciothe ndaciga kĩgongona-inĩ gĩaku, ũririkane andũ aya Mwathani no meke maũndũ mega. Arĩa wĩtĩte na arĩa ũthurĩte na arĩa wamũrĩte mahinda ma marigĩrĩrio, ndũkareke merigwo na mage gwĩtaũkwo kana mage kwĩmenya. Ndũkareke maguoyohio nĩ Saitani, ona gwathio ndundu kana hitho ici iria ihithĩtwo nĩ Saitani. Ngai kĩgongona kĩama, ndũkareke andũ aku maguoyohe, ndũkareke andũ aku manyitwo nĩ guoya mũnene. Jehova, marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Nĩ twĩrĩte wega tũtikanetigĩre imakania cia thĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũririkane no tũhotanĩre. Ririkana athuri aya, atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, aya ohete iheo cia gũgũtungata, reke matigetigĩre. Arĩa ohete iheo cia ũini, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa ohete iheo cia ũhunjia, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa ohete iheo cia ũrutani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa moimeranĩtie ngoro nawe, na arĩa ohete iheo cia nabii, arĩa moimeranĩtie ngoro nawe, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. No ti arĩa maregenyũkaga wĩra-inĩ waku, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, na ti arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano, nĩ arĩa marongoragia Ngai wa Isiraeli, Ngai mũthingu, Ngai mũtheru, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku rũciinĩ rũrũ Mwathani, tũgĩkwĩra mbanĩrĩria hamwe na ithuĩ na ũtwarane hamwe na ithuĩ. Ĩkĩra hinya ngoro citũ na meciria maitũ, theria mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩtorania maũndũ-inĩ mothe. Wĩhokeku waku reke wonekane, ũtorania waku reke wonekane. Wĩ Ngai ũrĩa tũgũtungata na Ngai ũrĩa tũgũtũra tũinamĩrĩire. Tũrũĩrĩre mũthenya wa ũmũthĩ, tũtigithũkanie na ũru na mĩkosi ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũtigithũkanie na mĩrimũ mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova, ĩkĩra ũtonga witũ moko-inĩ maitũ. Arĩa mararuta wĩra maririkane, arĩa marĩ biacara-inĩ maririkane, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ maririkane, ona arĩa mararera ciana, ona arĩa marongithia maririkane. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ona arĩa aritũ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ maririkane, na ciana iria ciĩ thĩinĩ wa nda ciao twacitheria na twaciamũra.
na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ici ti cia Saitani akwĩgocithia nacio, ici nĩ ciamũrĩirwo Ngai mũtũra muoyo, ici gũciarwo na ikorwo ciĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Rĩĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, twĩre nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Nĩ thengio nĩ gũtũhonokia, nĩ thengio nĩ gũtũthura, nĩ thengio nĩ gũtwamũra. Ũnene nĩ waku na ũtũũrania nĩ waku, na thayũ nĩ waku Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Kwenda kugaya muoyo nĩ augae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ,
kaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo ni Ngai akirwo ndakaria muti uria marikanĩire aria Ngai akimenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nemerire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha, na maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ nyĩmbo njega na ndĩrageria gũcihe haha nĩgetha ikinyĩrĩre andũ maigana ũna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai, nĩ ũteithĩtio nĩ Ngai witũ. Rũcinĩ rũrũ nĩ rwega, na mũthenya ũyũ na ihinda rĩrĩ nĩ mathaa mega marĩa Ngai witũ atwĩhokera gũkorwo twĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, Murata wa Ngai, na twĩhokerwo ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ twambararie kiugo kĩa Ngai, tũnenehie kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ marĩ ũiru na kiugo gĩkĩ matendaga kĩambarario. Nĩ kũrĩ andũ marĩ ũiru na ũini ona ũrĩa tũinaga, Mwathani arogocwo, matendaga Ngai witũ agocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha, na ndũkaigue wĩna thĩna. Mũndũ wothe wana kũiguĩrĩra ũiru nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa wĩkaga. Mũndũ wothe wana kũiguĩrĩra ũiru nĩ tondũ wa biacara ĩrĩa ũrutaga, nĩ tondũ wa kũrĩa wandĩkĩtwo, tigana nake. Wivu yake ni baraka yako. Mwathani arogocwo. Nĩ ndakena nĩ tondũ nĩ mwageithĩka. Bwana asifiwe. He rwĩmbo rũngenagia mũno, na nĩ rũinĩtwo no mũini ũmwe. Roho ekuga koimbũra gũkũ ndarĩ na ihinda, nĩekwambata matu-inĩ, ambate na rĩa theru narĩo ihinda rĩkinye rĩa gũcoka kwa Jesu. Aleluya, aleluya. Mwathani Roho tũthagathage, tũhumbe riri waku. Aleluya, Mwathani Roho tũthagathage, tũhumbe riri waku. Manangania na nganja na thiea na mũhũthia, nĩ thigari cia ngoma. Mwĩrutei na Roho tondũ we nĩ mwathĩki, mwendani na mũiguatha. Haleluya, aleluya. Mwathani Roho tũthagathage, tũhumbe riri waku. Haleluya, Mwathani Roho tũthagathage, tũhumbe riri waku. Dhambi yangu ya ngoro mũikanie hakuhi na matawa makanio, no ta ibu cia rĩa ritho agĩũka kũiyĩra theru, moime thĩno ya thĩna. Haleluya, aleluya. Mwathani Roho tũthagathage, tũhumbe riri waku. Haleluya, Mwathani Roho tũthagathage, tũhumbe riri waku. Mathangania na thia na mũhũthia nĩ thigari cia ngoma. Nĩ nyĩmbo cia kĩroho, na mũgũre nyĩmbo icio twarĩkanĩire, mũgũre nyĩmbo icio cia kĩroho, tondũ nĩho kuona nyĩmbo icio ciothe, na nĩ ũgũcikoraho nyĩmbo icio ciothe, na nĩ ikoragwo na ũrutani mwega, na arĩa mahetwo kĩheo kĩu Ngai amarathime na amatũrie wega-inĩ wake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ twĩ rũgendo tũnyitĩte, na rũgendo rũrĩa tũnyitĩte na twambĩrĩirie ti rũgendo rwa itherũ. Nĩ ngwenda tũgĩe na ndagĩka nyinyi mũno, tondũ nĩ rũgendo rwa kũhera mehia na mawaganu maitũ. Nĩ rũgendo rwa kũhera mehia na mawaganu maitũ. No kĩhera mehia, tũheraga mehia nginya ma mũthamaki wa bũrũri, tũkahera mehia ma andũ othe a bũrũri, tũkahera ũhoi wa mĩhianano ũrĩa wĩ thĩinĩ wa bũrũri, waganu ũrĩa wothe wĩ thĩinĩ wa bũrũri, ũkahera mehia na mawaganu ma bishofu waku, ma reverendi waku, ma tungatĩri aku.
tukahera mehia na mawaganu maria matuciarite aciari aitu ni tondu ni kuhera mehia na ni tuthomete wega uhoro wa Danieli na ni turanyita wega rugendo ruria tunyitite uria rutarie Mwathani arogocwo ni gwenda nigetha tuingire uhoro-ini ucio wa mahoya ni gwenda tuheo nyimbo igiri na he rwimbo o nyimbo-ini icio cia kiroho no ni ndirucokerete ndiratũire ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda aria a baba mũrĩa oro na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndiratũire haha niho ndĩrenda ũthikĩrĩrie mũno ndiratũire hithĩte ngoro kiugo gwa Saitani roho okakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria a baba mũrĩa oro na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge tathikĩrĩria kĩcungo gĩkĩ nĩ kĩgirĩko kĩnene mũndũ atige ithe na nyina magĩikio mwaki-inĩ korwo nĩ moĩ merire matingĩatigana aria a baba mũrĩa oro na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Nĩ ihinda rĩa kũhera mehia na mawaganu maitũ. Nĩ ihinda rĩa kumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ. Bwana asifiwe. Tarĩu nĩ ndĩrakenire mũno na nĩ njũĩ ũira ũngĩ ũrutagwo nĩ ũngenagia mũno. Bwana asifiwe sana. He mũtumia ũrarutĩire wĩra aranjĩra we ndarĩ ahonoka, ona ndarĩ erirĩria kũhonoka. Niĩ Bishop ona ndĩ mũtumia ndĩrĩ ũmwe wa arĩa matendete kĩhonoko na arĩa matendaga kũigua kiugo kĩa Ngai. Na aranjĩrire ũrĩa kũrĩ na ndĩrĩ ũmwe wa arĩa manyararĩte nginya hunjia mũno arĩa mokaga online na na maũndũ marĩa mangĩ. No nĩ ngegetio nĩ Ngai tondũ ndiecirĩtie Ngai no angarũre. Mwathani arogocwo. Rĩu ndĩramwĩra Ngai agarũraga maũndũ ta macio. Ngai agarũraga maũndũ ta macio. Na aranjĩra nĩ erirĩte mũno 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 tondũ nanahĩtithia ciana ciake njĩra. Anahĩtithia andũ arĩa me hakuhĩ nake njĩra. Kĩũria gĩake kĩrarĩ gĩkĩ, nĩ egũcoka? Nĩ megũcoka? Arĩa ahĩtithĩtie njĩra nĩ megũcoka? Ĩĩ nĩ megũcoka njĩra-inĩ ya muoyo ya mũtharaba. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Andũ nĩ magarũragwo nĩ kiugo kĩa Ngai, ona ingĩremwo nĩ kũgarũra mũndũ, gĩkĩ kiugo no gĩtũgarũre. Na nĩkĩo wonaga kiugo kĩa Ngai kĩ mbara ũguo, nĩkĩo kĩrũagwo nakĩo nĩ Saitani na andũ ake. Na ũthamaki ũyũ ndũkanagĩrĩra, ũkagĩrĩrwo nĩ ũthamaki wa nduma. Ũguo ũngĩona ũgĩũkĩrĩrwo wĩ mũtungatĩri, wĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, no ũrĩ ũtungata-inĩ, menya ũrĩ ũtungata-inĩ ũrĩa wagĩrĩire. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe nderoreire social media kwahiũhĩte nginya ũkarigagwo atĩrĩrĩ, ya andũ aya no marũgamaga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Ndigũkĩmagweta na ndũkamagwete. Anga kwĩ hĩndĩ mũndũ arĩ kinyũkia ikinya rĩa gwĩka wega agakorwo nĩ ũru areka. No ndirĩ mũndũ ona ũmwe ndatuĩrĩire. Nĩ twaririe na mũhunjia ũmwe ũkuhĩrĩirie andũ acio, ngĩmwĩra kũranagai Saitani ahiũka ta rũheni. Mũtirakũrana Saitani ahiũka ta rũheni, mũtirakũrana andũ a Ngai.
acio matumirwo mwena ucio makarute daimono na mwena ucio, na acio angĩ makarute daimono na mwena ucio, arĩa angĩ makanyitirĩra wĩra wa Ngai na mwena ũyũ. No the makĩhũndũka makenete kwĩ mwathi wao, makĩmwĩra Mwathani, ona daimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku. Jesu akĩmaka, nĩ kũmakia mamakirie mũrũ wa Ngai, nĩ riboti iria marehe. Ithuĩ kũrĩa daimono tũgũciugagĩrĩria ndakwĩra toiga andũ na kũrĩa kũhingũka maitho, toiga na gũkũ mwena ũyũ ũngĩ cionje gwĩtwara, toiga na mwena ũyũ ũngĩ maũndũ manene gwĩkĩka, athĩnia Ngai kwĩrathimĩrwo na kũririkanwo. Andũ acio othe marĩ ũtungata-inĩ. Jesu akĩmera tigai gũkena nĩ tondũ daimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ. Nĩ Jesu wamakanirie na ngĩkanania. No ithĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Tondũ ndarũthĩrĩirie ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa kũhera mehia na mawaganu maitũ, na nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria kuma kũrĩ Ngai. Na tũkũhũrĩrwo nyĩmbo igĩrĩ. Rwĩmbo rũu ndĩratũire ndĩ mũremi na rũmwe rwa rũrĩa irakiumire thutha. Mwathani arogocwo. Tũhere mawĩhia na mawaganu maitũ. Tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Na ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Na tondũ nĩ rũgendo tũnyitĩte ariũ na ithe witũ, tũrĩ ũtungata-inĩ ũmwe, ĩtĩkĩrai tumbũre mehia na tũhere mehia. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ egũtũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Ndamũhe ndagĩka 10, na ndagĩka 10 nĩ nyingĩ mũno. Ũkorwo wĩitũrũra rĩu twĩ mahoya-inĩ, tondũ no wage time ĩngĩ njega kana enough ya kũhoya ihoya rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ warĩo. Ngai witũ amũtongorie. Mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkenda na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria mena nguo njerũ othe marĩ nako, na Jesu nĩ aramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega
guoka-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Rĩĩtwa rĩa mũndũ nĩ rĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mwathani. O mũndũ nĩagetwo araho mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kũu matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Jesũ nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhooto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba wa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte
nginya muthenya wa gukua Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ nake na iretu ona tũkenge mwarikia gũciarwo nĩ kĩgongona tũraga imwendanĩte Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ Twakũinyihiria mũno na twakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ mũno ona nĩ ũrĩ thayũ mũingĩ mũno nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe tũtigaine gũkuhĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru tũtigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku ya ũhonokio gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki tũtigaine gũkuhĩrĩria nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ ti itherũ tũciarĩirwo mehia-inĩ nokuo tũkũrĩire na nokuo tũgimarĩire nokuo tũhikanĩirie na tũgaciarĩra ciana citũ kuo mehia-inĩ na mawaganu-inĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ithuĩ tunangĩte maathani maku 10 tukahoya ngai ng'eni tukambararia ngai cia Baali tugatigana na mĩthiĩre ĩrĩa ĩgũkenagia na ĩkũgocithagia tugaikara na mũikarĩre wa ũndũire no nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe rũcinĩ rũrũ nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ nĩ tunĩte maathani maku 10 Ngai nĩ tugerete njĩra itagũkenetie
mĩrĩ ĩno itũ nĩtũmĩhothete ũthamaki-inĩ wa nduma tondũ ĩraraga ĩkĩaganio nĩ Saitani. Mĩrĩ ĩno itũ nĩyo ĩceragĩrwo nĩ ma spiritual husband na ma spiritual wife. Ĩno nĩyo mĩrĩ ĩrĩa ĩraroka gũgũtungata, no nĩ ĩceragĩrwo nĩ ndaimono ũtukũ. Nĩtwahera nĩ tondũ wa gĩko kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Nĩtwahera nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Ĩno mĩrĩ nĩyo inamĩrĩire mĩhianano, na ĩno mĩrĩ ona nĩyo ĩrutĩte mahu na ĩkoraga na ĩgathika. Moko maya maitũ nĩ mathahu, mũthamaki wa thamaki. Ona tũtingĩkinyanĩria ithimi cia kũhoya twambararĩtie moko maitũ na igũrũ nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩiyũrĩte moko-inĩ maitũ. Tũthambie no tũtherie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Indo citũ nĩ tũcinyitĩte Mwathani o ithuĩ, tũgathiĩ tũgacihanda moko-inĩ ma diviners, tũgathiĩ tũgacihanda igongona-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano, na nĩ thigino itũ. Ti therũ nĩ tũkũnyararĩte na tũgakwagĩra kĩene mũno, no nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, nĩ twahoya kuoherwo nĩwe Ngai. Magũrũ maya maitũ nĩmo maingĩraga itindo-inĩ iria itakũgocithagia na iria itagũkenagia, nĩmo mathiaga maruga-inĩ ma nyĩmbo-inĩ iria itagĩrĩire, na nĩ ũtũkanĩtie Mwathani. O ithuĩ no ithuĩ tũrũgamaga kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, twĩohithanĩtie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, na tũkamatua nĩ arata aitũ, na tũkahana tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao, na maandĩko maku nĩ maregete. Ti therũ nĩ tũkũirĩtie ngoro Ngai, nĩ tũingĩrĩte ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme, tũkaingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, o ithuĩ na no ithuĩ tũrakũgoca na tũragũtungata. Nĩ twahera mawĩhia maya na mawaganu maya Ngai. Nĩ tũingĩrĩte kĩgongona-inĩ kĩa masturbation Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũkaga gũgũtĩithia na gũkũgocithia. Hekaru ĩno yaku wamĩtuire hekaru yaku nĩgetha wonage ha kũhurũka, no ndũngĩona ha kũhurũka nĩ gĩko kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mĩrĩ-inĩ ĩno Mwathani, tondũ nĩ twĩohanĩtie na ũmaraya na ũtharia, na tũkanyitana na igongona cia Sodom and Gomorrah. Nĩ ũrakarĩtio nĩ ithuĩ Ngai wa igũrũ, nĩ ũrakarĩtio nĩ ithuĩ mũthamaki wa thamaki. Nĩ twahera mehia maya kuma harĩ mũthamaki witũ na mũnyinyi wake. Nĩ twahera mehia maya kuma kũrĩ arĩa matũtongoragia marĩ thirikari-inĩ, twahera mehia na mawaganu mao. Maririkane Ngai. Angĩ nĩ mainamagĩrĩra mĩhianano nĩgetha maritĩini itĩ ciao, no nĩ twahera mehia maya mohoi wa mĩhianano thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ ruo rũnene nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũrĩa wamũrĩirwo gwa kũhoyagĩrwo nĩkuo mbara ingĩhĩte, kĩgongona gĩaku nĩ kĩagĩirwo kĩene, kĩgongona gĩaku nĩ kĩagĩirwo gĩtĩo. Ti therũ athĩnjĩri Ngai nĩ tũtahĩtwo Mwathani, ti therũ nĩ ithuĩ tũtahithĩtie na tũgacambithia wĩra waku. Tũrekere we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we wohagĩra andũ aku na we ũthikagĩrĩria ihoya na mathaithana ma andũ aku. Tũthikĩrĩrie rũcinĩ rũrũ tũgĩkũria tũrekere. Ti therũ nĩ twĩkĩte maũndũ methithi, nĩ ithuĩ athuri tũragĩte atumia aitũ, nĩ ithuĩ atumia tũragĩte athuri aitũ, nĩ ithuĩ ciana tũragĩte aciari aitũ, nĩ ithuĩ aciari tũragĩte ciana. Ti therũ ũndũ ũyũ nĩ ũgũkinyĩrĩire we gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ twahera maũndũ maya Ngai, nĩ twahera mũthamaki wa thamaki. Ngai tũiguĩrĩre tha. Nĩ twĩrĩte tũtikanaiye,
no nĩ tũiyĩte nginya nyũmba-inĩ yaku, tũiyĩte nginya icunjĩ ciaku cia ikũmi, tũiyĩte nginya mĩhothi yaku, tũkaiya nginya indo ciaku cia gũgũtungata. Tũrekere Ngai, tũrekere we mũthamaki wa thamaki, tũrekere we ũiyũirwo nĩ tha, we ũiyũirwo nĩ ũtugi, we ũrũthagĩrĩria kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu ũkaringwo nĩ tha. Tũiguĩrĩre tha, tondũ nĩ tũiyĩte Mwathani, tũiyĩte tũkaiya nginya nyũmba yaku, tũhenanĩtie tũkahenanĩria kĩgongona-inĩ, tũtharanĩtie tũgatharanĩria igongona-inĩ, na tũkahũrĩra ũmaraya igongona-inĩ. Nĩ ithuĩ twĩkĩte ũũ Mwathani, tũrekere Ngai. Nĩ tunangĩte maathani maku 10 na tũkagerera njĩra itangĩkũgocithia na njĩra itangĩgũtĩithia. Mũthamaki, tũiguĩrĩre tha. Tũrĩ ciana cianake, nĩ ithuĩ tuonete njaga cia aciari aitũ. Tũrĩ ciana cia airĩtu, nĩ tuonete njaga cia maithe maitũ. Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ithuĩ tũnyararithĩtie kiugo gĩaku, tondũ nĩ tũkoretwo ndũgũ na arĩa tũciaranĩirwo nao. Tũiguĩrĩre tha mũthamaki wa thamaki, tũiguĩrĩre tha we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Marakara maku nĩ maiyũrĩrĩire mbakũri ciaku cia marakara, nĩ tondũ wa mawaganu na mawĩhia maitũ. Ti-itherũ Ngai, tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. He ihinda rĩngĩ rĩa gũgũtungata Jehova, he athuri aya ihinda rĩngĩ rĩa gũgũtungata nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, he atumia aya ihinda rĩngĩ rĩa gũgũtungata nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, anake na airĩtu na ciana nyinyi mahe ihinda rĩngĩ rĩa gũgũtungata nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũtũrĩte ũrĩwi-inĩ, tũtũrĩte ũmaraya-inĩ ũtharia-inĩ, tũgatũra ũtunyani-inĩ, tũgeka maũndũ me magigi, maũndũ matangĩkũgocithia. No tũnua-inĩ twitũ tũiyũrĩte maheni na kiugo Mwathani agocwo. Nĩ ithuĩ twĩkĩte ũũ Mwathani, tũrekere. Ndekera Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ niĩ ndekereirie kĩgongona gĩaku gĩgatahwo, njiguĩrĩra tha mũthamaki. Nĩ gĩtahĩtwo nĩ ahoi mĩhianano, nĩ gĩtahĩtwo nĩ mĩkĩre ya maũndũ ma ũndũire. Athĩnjĩri Ngai makarorio njĩra yothe. Nĩ niĩ ndĩ toro Mwathani, ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha. Na toguo waiguire gũkaya na gũthaithana Ngai kĩgongona kĩa makwa Danieli, igua gũkaya na gũthaithana gwitũ. Mwathani, ndũgakire tũgĩgwĩtaga, ndũgakire tũkĩrĩraga maithori, ndũgakire tũgĩgũthaithaga, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Mũthamaki wa thamaki, nĩ ithuĩ athuri tũnyitĩte ciana citũ cia gũciarana mwĩrĩ na thakame, ona cia kĩroho tũkamanyita na hinya. Nĩ ithuĩ atumia tũrĩ atungatĩri tũnyitĩte ciana citũ cia gũciarana mwĩrĩ na thakame, ciana cia tũhĩĩ na cianake, tũkamanyita na hinya. Ti-itherũ nĩ twagararĩte watho waku, nĩ tunangĩte maathani maku 10, nĩ tũnyitĩtwo nĩ kĩrumi kĩrĩa kĩarĩtio thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 28, kĩrĩa gĩcokeretwo mũno ibuku-inĩ rĩa Danieli na ibuku-inĩ rĩa Jeremia. Ti-itherũ nĩ tũhagaigĩte. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twehererie kĩrumi gĩkĩ tũnumĩte nakĩo. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi wa arĩithi, we Ngai mwene hinya wothe.
tuiguirire tha we muthamaki wa thamaki we iguagira andu aku tha ni tondu ni tuherete mawihia na mawaganu maitu ni tukuruta magongona ma kuhera ni tondu maandiko maku moigite mundu angikona muhitio ndu-ini wa maundu macio akoimbura undu uria ahititie ni twimbura mwathani na mburi ya igongona ya horohio cia mehia Ngai kigongona kiama no ukwamukira magongona maitu tuiguirire tha ni tondu ni uri hinya na ni uri hoti tuiguirire tha ni tondu wi mwihokeku Ngai thakame ino iraitikire mutharaba iguru muthenya barigici ni tuthambie tuthere ni tondu ni ya Jesu witu ikirite thakame iria yanaitika ya mburi na ndegwa na niyo yathengirie magongona maya ma njino ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha muno tuiguirire tha we muthamaki wa thamaki uici uria tuiyite kigongona-ini utambite ugakinya nginya bururi-ini uici ugatherema no kaingiha muno turekere ni tondu ni uri tha turekere ni tondu ni uri utugi muingi igongona-ini atungatiri makiamurwo ni kuhakana marahakana uguo kigongona giaku ni gitahitwo ni mbeca na nikiona kuria nja andu aku makiona mawira kungikinyanira atungatiri makiingirio wira-ini ni kuhakana ona guku nja andu makiingirio mawira mahaki makaingiha muno turekere maundu-ini maya mothe mwathani ni kigongona giciarithitie uru wa gikuo gatagati-ini ka andu aria wendete no ni ndarugama mwanya-ini na ithenya-ini nie ta ndungata na ngombo ya wira waku ngihera mehia ma kigongona mwathani titheru ni tuhitithitie ng'ondu ciaku ni tuhitithitie ruru rwaku ni tutungatite nigetha waturie na tunyue no tuiguirire tha muthamaki no turekere ni turemetwo ni gugweterera tugeterera andu aria mari igweta na aria mari ngumo Ngai kigongona kia matu-ini ndeithia gugweterera ariwe kigongona ni kiagite gugweterera gigeterera andu anene aria mari mbeca na aria mari igweta nigetha giteithio mawira-ini mothe na project-ini ciothe cia kigongona tukaremwo ni gukwihoka na gugweterera uguo turainamirira mundu wina mwiri na thakame uguo nduri handu uroneka kigongona-ini turekere muthamaki wa thamaki titheru ni twihitie titheru ni tumite njira-ini ciaku titheru ni tugukararitie Ngai turekere muthamaki wa thamaki kigongona ni kiunangite maathani maku 10 tondu kirehoka andu mena mwiri na thakame gikaga gukwihoka kiugo giaku na gikaga gukwihoka na kuona guku njari kungikinyanira kigongona na thinjiri Ngai marehoka mundu ri na gikehoka andu aria mari igweta na aria mari ngumo ri nacio ciana ici tureithagia cia kiroho citigugituriria andu maru nigetha mona gia kuria na gia kunyua turekere ndi kuituhitithitie andu aku tukaga gukwihoka tukehoka andu aria mari hinya tukaga gukuinamirira tukainamirira andu aria mari hinya ndekera Ngai kuria ndanainamirira mundu wi igweta na mundu wi ngumo ndekera muthamaki wa thamaki Jesu tuiguirire tha ni tondu ni uri hoti tuiguirire tha ni tondu ni uri hinya tuiguirire tha ni tondu wi muthamaki wa thamaki ndahera mehia ma bururi uyu mwathani tondu bururi uyu hoi wa mehianano ni wambararite muno no hoye tungionagira na maitho makwa ndekera mwathani ni tondu wa kuona uhoi wa mehianano kiambarara bururi-ini njiguirira tha Ngai muthamaki wa thamaki tuiguirire tha no turirikane no ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu atĩ tũtikũinamirĩra ngai cia mbari na tũtikũhoya mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũgũkararia mĩhianano yothe, nĩ tũgũkararia wĩra wa ndaimono, twambararie wĩra wa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tũrekere nĩ tondũ nĩ tunĩte maathani maya maku,
tukahoya ngai ingi ng'eni. Nitugwetete ritwa riaku na itheru kigongona-ini, tondu na twari gweta turacoka kuingira maundu-ini na mikire-ini ya maundu ya unduire. Uguo turari gweta na itheru. Ngai turekere ni kugweta ritwa riaku na itheru. Turekere ni tondu wa uira wa maheni uria turutagira ndungata ciaku. Turekere Ngai. Nyita guoko na udongorie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kindu twetereire wira wa roho tirie guthira ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo kigaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukua mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩ
gakinya iguru tugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie gakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia tũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie arata kwa mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo bara iria ciothe twanahũrana tũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Amen, amen, amen. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai witũ atwĩtĩkĩria na atũhe gũkorwo tũkĩhoya na tũgĩthaithana. Mwathani arogocwo mũno. Ndĩ thĩinĩ wa Mathayo 22 na twĩ harĩa kamũra-inĩ ga 23 no nĩ tũgũcoka thutha hanini mũno kamũra-inĩ ga 21 na 22 makĩmwĩra nĩ cia Kaisari. Ngwĩciria nĩ waririkana hau Matthew chapter 22 na 23 no ndĩga nĩ tũgũcoka 21. Makĩmwĩra nĩ cia Kaisari nake akĩmera tondũ ũcio nengagĩrai Kaisari indo iria cia Kaisari onake Ngai mũmũnengagĩre indo cia Ngai. Ũguo mwĩna indo cia Ngai mũbatiĩ kũnengera Ngai. Mwathani arogocwo. No maigua ũguo makĩgega magĩtigana nake magĩthiĩra. Bwana asifiwe sana. Ũgĩ no menyo ũrĩa Ngai egũtũhe nĩ ũgũtũma thũ citũ itũtige na itweherere. Ũtungata ũrĩa Ngai ekũrekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ ona ndundu ciothe ciathio na hitho ciothe ciahithanio kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkwehererwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Wona watongorio nĩ kiugo kĩa Ngai thũ cia kiugo kĩa Ngai nĩ igũkweherera. Wona watongorio nĩ ũnene wa Ngai witũ thũ cia kiugo kĩa Ngai nĩ igũtigana nawe. Bwana asifiwe sana. Ndiramenya ndegetha nĩkĩ. Thũ cia kiugo kĩa Ngai nĩ igũkweherera. Ona aya matũmĩtwo moke makũgerie. Wona warũgama wega kiugo-inĩ nĩ megũtigana nawe na megũthiĩ marĩa maku na magegete. Mwathani arogocwo. Kamũra-inĩ ga 23 mũthenya ũcio Asadukai nĩo arĩa moigaga atĩ andũ arĩa akuũ matikariũka. Andũ arĩa makoragwo na iũndũ rĩu ningĩ nĩ mambĩrĩria ng'ano ingĩ. Nĩ andũ a kũrũgarũga. Mwathani arogocwo. Ũngĩtara kuma haha mbeca-inĩ rĩ cia Kaisari rĩ na harĩa mambĩrĩirie gũthugundĩra Jesũ ũru rĩ rĩu ningĩ nĩ moka ningĩ kĩũndũ-inĩ kĩngĩ. Nĩ marenda kũririkania Jesũ marũmagĩrĩra watho wa Musa.
na horo ucio no wone thiini wa gucokerithia maathani 25. Muthenya ucio Asadukai neo aria moigaga ati andu aria akuo matikariuka magiuka kurio makimuria atiri, Murutani, Musa oigire amen ati mundu angekua atari na ciana muru wa nyina ni athambie mutumia ucio nigetha acokerie muru wa nyina mbeu. Nitwanyitana andu a Ngai. Ningi no hoko kigerio kingi. Jesu ndatigithagirio guikio igerio-ini na guikio ciuria-ini. No ndirakwirire bata ni kuhituka kigeranio kia Ngai. Bata ni kuhituka kigeranio kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Murutani, Musa oigire ati mundu angekua atari na ciana muru wa nyina ni athambie mutumia ucio nigetha acokerie muru wa nyina mbeu. Uhoro ucio ni tukaurora thiini wa kiambiriria 38. Onoko ndirendaga muno kuingira reference ini ya ibuku riri kana ya kiugo giki nigetha utaukwo uhoro wa mbegu. Ni wega gucoka maandiko-ini na nigetha tukuwie undu ucio no ritu na nigetha tutaukwo ni undu ucio na kiugo kia Ngai na ni ihinda riria Ngai witu arekereirie. Na Sadukai aya makimuria onao makuotire maandiko tondu maroiga Musa oigire. Na haha uririkane muno ni hari tofauti ya Musa kuga ona ndungata ya Ngai na ni hari tofauti ya Ngai kuga. Ninderaga andu kanitha-ini Sunday, muthenya wa Sunday ni hari apostle mwe wari very powerful thiini wa bururi wa Kenya na wari muhoi Ngai muno na ari ndungata ya Ngai. No acirika ake ni mahurunjirwo tondu Ngai ni amuoire. Ngai akimuoya akimuthengia na kuoyo ni Ngai ri githiti gugikua tondu Ngai akwendete muno no agutigithukanie na andu tondu andu ake aria mamumite thutha na mwana ona nginya ma TV-ini ukona andu handu ha kugathiriria Ngai maragathiriria bishop wao. Bishop witu aroigire riu acio maturite apostle aroigire, apostle aroigire, apostle aroigire agithengio ni Ngai. Tundu-ini twa andu acio tugikirwo Ngai aroiga, Ngai aroiga, Ngai aroiga, thomete kiugo kia Ngai. Mwathani arogoco. Ndukana bararie mundu wina mwiri na thakame, abararia Ngai. Ngai aroiga. Na niguririkana guide thigari cia Jehova aria mokaga Saturday matongoretio ni Pastor Dan. Ngimera rurimi-ini rwanyu rutikagoce Bishop John Githiri, rutikagoce Reverend Lecho Wangari wa Kuria. Rekei nĩmĩ-inĩ cianyu igoce Ngai. Tutire ho kuonekana, twiho hinya wa Ngai wonekane. Tondu ngi matungataga ni mahego platform magatungata na guoya. Ugakoraga mundu arabararia munene wake handu ha kwambararia Ngai.
ugakoraga mundu aratugiria bishop wao, aratugiria apostle wao, aratugiria reverend wao, ni kuri andu mahana uguo, like my bishop, like my bishop, like my honorable, like reverend. We ucio ni roho wa Sadukai. Matiramenya ni Jesu Kristo mũrũ wa Ngai marera. Musa nĩ oigire hinya ũcio wa Musa kuga woimĩte ku na hereirwo igũrũ. Bwana asifiwe sana. Roho wa kwambarario kĩgongona-inĩ ti mwega. Ona ũngĩkamenya na realize nĩ wambararagia your apostle kana ũkambararia your reverend, menya nĩ daimono wambararagia kana wambararagia mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ndwambararagia Ngai wa Isiraeli. Na hau ndiretigĩra ngiuga ũguo. Ona nĩ ndikwenda kũgocwo na ndikwenda kwambarario. Hinya wa Ngai witũ nduratwĩtĩkĩria kwambararia mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nduratwĩtĩkĩria. Platform ĩno ĩ moko-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũmwambararie na tũmũgocithie. Tareke ngwĩre niĩ ona ndiririkanaga ndĩna kũu Njogu thiaga, ta rĩu ndĩrathire handũ Gĩthũngũri. Turatũngana na pastor gwĩtwo Pastor Mũkua. Ukona harĩa twaingĩra rĩ, andũ nĩ marakũmenya. Ndĩrathiĩte kũgeithia mũtumia hau arĩ mũrata wa my mom, tagwo nyina wa Maĩ wa Muoroto. Marĩ ndogo mũno na Maĩ Matha. Ona ndathi ndandengũraga njĩtaga ithe wa Ithera, ithe wa Nding'ũri. Ngenaga mũno, kwanja nyendaga anjĩtĩanĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũtumia nyendete mũno. Ingĩthiĩ Gĩthũngũri no nginya ndĩmũgeithie hau Muoroto, no nginya ngeithie mũtumia ũcio. Na nĩokaga gũtũcerera tũrĩ anyinyi. No nĩ ndingĩkwĩra Maĩ Mamu amenyanĩire na itonga kũ. Ndiũĩ, no marĩ ndogo mũno marĩ airĩtu. Nĩguo njĩraga. Akĩherũga no njĩraga, mami wanyu arĩ mũthaka. Njuĩrĩ yake yakinyĩte gũkũ. Endete kũruga. Ũguo nĩ ta kuga Maĩ Mamu arĩ mũrĩi. So ugakoraga nĩ ũrageria gũtone wĩrungu, no andũ nĩ marenda gũkũiga kũrĩa ũtangĩhota gũkinya. Ũngĩambatĩrio nĩ andũ wĩyambatĩrie nĩ wathira. Na ndĩraragia na ndĩramera ĩhĩ tigai kuona ũndũ mũnene, onai Ngai. Na haroka kairĩtu karanjĩra ũi nĩ nyinĩte na nyĩmbo ciakwa itirĩ cioimagara. Ndakera na ndĩ process-inĩ ya gũciĩkĩra YouTube. Ndĩrakera cindũmĩre thimũ-inĩ no hingũre channel yaku ya YouTube. Ndagũthaitha tiga gũthaitha. Ngai nĩ akinyanĩria ihinda rĩaku. Niĩ ndĩ mũndũ, thaitha Ngai akũhotanĩre. Nĩ ndathiĩte handũ hangĩ gũtwara ingĩrwo ndwara ingĩrĩte wendie nyĩmbo ciothe anga cigana. Ngĩmwĩra ndũkũrehe kĩndũ Theophilus, no ngĩkarehe rwĩmbo rwaku Theophilus, ũheane kĩndũ atĩ nĩgetha rũhũrwo we hamwe na mũndũ ũcio wahe, mutatoka na mutaenda. Ũhoro ũyũ tũhetwo tũhũ, rekei tũũheane tũhũ. Aini arĩa tũrarahũra tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmarũgamia na matikae gũcoka na thutha. Nĩ andũ matarĩ maiguĩka na andũ matarĩ matoĩ. Ta rĩu harĩ mũrahũrire thimũ ararĩra mũno, niĩ ndiũĩ atĩ rwĩmbo rwakwa no rũthakwo handũ. Ona ndiainaga rũgĩthakwo.
no ndĩramakirio nĩ Ngai tondũ nĩ kũrĩ andũ mambararire magĩkunĩka iheo iria irakũra. Mwathani arogocwo. Uguo harĩ ũrĩ nyina wa maĩ, Ngai akũrathime wĩ Gĩthũngũri itũra rĩa Muoroto, na Pastor Mũkua Ngai agĩkũrathime tondũ no ũrakĩngũrĩire gatubia Gĩthũngũri na no tũronanire na mũthuri wa Naomi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ andũ na Naomi kũrĩa USA. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na ihinda nĩ ikinyu andũ matige kwambararia andũ. Na nĩguo tungatĩri mendete kwambarario. Tarĩu harĩ ndikũgweta mũndũ ũcio rĩtwa tondũ nĩ oĩkaine mũno. Na hĩndĩ ĩyo by then ndarĩ mũndũ mũnyinyi mũno. Arehage gĩthomo kĩnene mũno harĩ ũguo Jifaji Garden. Every Sunday, na hĩndĩ ĩyo ndakoragwo ndĩ watchman. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ soldier. Na soldier ndakĩrĩ Sunday kana Monday. Nĩ ndathiaga wĩra nginya Sunday. Rĩu mũthenya ũmwe nĩ kwahapenire ngĩigua ngĩaria na my boss ngĩmwĩra nĩ ũkũhe rũtha tondũ harĩa Jifaji Garden njiguaga hakĩhoywo rĩ thiĩ mahoya ho. Ndathiĩ ho ndaikara thĩ ngĩigua andũ akuo marona kwĩna presence ya Ngai, no niĩ thĩinĩ wakwa ngĩigua hatirĩ na presence ya Ngai. Maheo kũruta ũira marutagĩra pastor wao ũira. Ngira Ngai niĩ ndingĩhota kũrutĩra mũndũ ũrĩa ũira. Ũngĩagire kũgweta pastor wao Sunday ndũkaria. Na kĩũngano kĩu kĩaninirwo nĩ Ngai gũkĩnina. Ndikĩiguaga handũ na nĩ ndandĩkire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Asadukai ya kanua-inĩ kao magĩkĩra rĩtwa rĩa Musa. Musa alisema, Bishop alisema, Apostle wetu alisema. Toiga mũndũ gwĩtwo Apostle witũ. Apostle githĩ tiwe rahoire niĩ ndĩrona ploti. Apostle githĩ we tiwe rahoire ndĩrona nyũmba. Apostle we githĩ tiwe rahoire ndĩraciara. Ngai ekũmũraga na Ngai atigwe Ngai nĩgetha weherio rũgoco rũu rwaku. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũririkana na twehererie rũgoco rwa andũ tũnua-inĩ twitũ. Na rũgoco rũrũ nĩ rũkinyĩrĩire nginya aciari. Aciari mangĩambararĩrio mwana ũmwe tu thĩinĩ wa family nĩwe ũgocagwo thĩinĩ wa family-inĩ ĩyo. Ona acio angĩ makonekaga ta matarĩ ciana. Nawe ũrohĩtia wĩrigwo wakorwo nĩwe ũrambarario kwanyu wĩrigwo. Gĩkuũ kĩa nogo gĩkinyaga ũrĩo. Mĩtĩ yothe ĩgatendera. Ngai tũrotũteithia. Aya Sadukai makĩambia kũhe Jesu Kristo ũhoro wa Musa. Musa aroigire. No ũthamaki ũrĩa Jesu Kristo arehete ti wa kũhika kana kũhikania kana wa gũthambania, nĩ wa ũthingu na ũtheru. Amen. Mũrutani Musa oigire atĩ mũndũ angĩkua atarĩ na ciana, mũrũ wa nyina nĩ athambie mũtumia ũcio nĩgetha acokerie mũrũ wa nyina mbeũ. Na ndakwĩra Ngai atwĩhokera nĩ tũgathoma ũhoro wa mbeũ. Rĩu rĩ gwitũ nĩ kwarĩ andũ mũgwanja a nyina ũmwe, nake ũrĩa mũkũrũ akĩhikania agĩkua na ndatige mbeũ, agĩtigĩra mũrũ wa nyina mũtumia. Na ũrĩa wa kerĩ na wa gatatũ nake ona ningĩ othe nginya ũrĩa wa mũgwanja magĩka o ũguo. Na thutha wa othe mũtumia ũcio onake agĩkua. Rĩu rĩ rĩrĩa andũ arĩa akuo makariũka rĩ mũtumia ũcio agatuĩka wa ũrĩkũ wa acio mũgwanja
nĩ gũkorwo akĩrĩ mũtumia wao othe. Bwana asifiwe sana. Nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kiugo kĩega. Andũ aya cigĩrĩ icio tagĩkĩhota gũcokio tateithĩtio nĩ roho wa Ngai. Ikĩrĩ mũndũ njũgĩ. No nĩ marenda gũkũhĩngĩca meciria ta kũrĩa tũgathiĩ kũhikania. Tũtirathiĩ kũhikania kũrĩa matu-inĩ. Mwathani arogocwo. Atĩ agakorwo we wau. Handũ ha nĩ hathomaga ndĩ nyiki rĩngĩ ona ngareka. Ngageria kwĩikia kĩratu-inĩ gĩa Sadukai. Ngai nĩ andeithagia nĩ aheaga time no ngone ndagĩka 5 nĩ ndĩthomagĩra kiugo. Ngareka mũno. Tondũ rĩu we nawe ũkĩũria rĩ wĩ Mũsadukai mũkĩgu rĩ agagĩkorwo we wau. Mũtumia ũcio nake hikirio nĩ othe. Na othe hatirĩ ũratiga mbegũ. No mũtiganĩrwo nake na mũthambio rĩ ndagĩtherete mũno maita 7 athuri 7. Na onake nĩ akuire. Na ũhoro nĩ tũrĩ ũthoma tũkĩruta na ũhoro wa curses. Wĩ kategori-inĩ ya curses. Mwathani arogocwo. No ndikwamba kũhutia rĩu. Ndikwenda kwamba gũkunũra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na kiugo kĩa Ngai gĩragĩthia na dimension ciothe. To nĩ kiugo mbarĩ ciothe. Nĩ kiugo gũtigithũkania nyama na maguta. Gĩkĩ kĩngĩũka ũhoro wa curses nĩ kũmaka maka. Tondũ atumia acio mekuo makuithagia thuri rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Ũyũ kwanja nĩ mũkari akuithirie brothers na ndamakaga. Na rĩkia kũmanina othe thĩinĩ wa family agĩkua. Iyo nĩ area ya curses. Bwana asifiwe sana. Amaninire the whole family mũtumia ũcio. Na ikaraga thambĩtie gathera akumuthagwo na ithatha gathera ũyũ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Tathikĩrĩria ũigue. Nake Jesũ akĩmacokeria akĩmera mũkũhĩtia nĩ ũndũ mũtiũĩ maandĩko ona kana hinya wa Ngai. Tondũ rĩrĩa arĩa akuo makariũka matikahikanagia kana makahikio. No rĩrĩ magatuĩka ta araika arĩa marĩ igũrũ. Andũ nĩ mamenyaga. No rĩu meciragia Jesũ rĩ ndekũmacokeria icokio ihoreru. No nĩ mabiũ tũraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. Na tũkora nĩ tondũ tũtiũĩ maandĩko ma Ngai. Akĩmacokeria icokio ihoreru. No na macokeria icokio ihoreru no mekũmũgeria rĩngĩ. Aya matingĩmũtigithĩria. Mwathani arogocwo. Ketombe tũkinyie hau. Tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Tũrĩhutie hanini. No rũciũ nĩ tũkaingĩra hau hanini. No tũgacoka area-inĩ ya mbeũ no kandirikania ndariganĩrwo no sawa. Bwana asifiwe sana. Vitress kũgerera bishop mami anjĩraga kũrigwo na kũmenya atĩ cianyu no ũmwe. Ngai arotũhe ũũgĩ. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Josephine Wanjoya, amen. God forgive me. When I didn't know, I didn't know. But now I know. Lord help me to only give you all the glory. Yeah. Ndũkanambararie mũthĩnjĩri Ngai ta Ngai. No aingĩ twendaga kwambarario. Ndonaga nginya nĩ kũrĩ ũgĩthiĩ kũmageithia no nginya ũgĩa kũinamĩra makoinamarĩria kĩa hinya. Ngai nĩ atũteithie mũno. Bwana asifiwe sana. Tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Hau twakinywo na tũtikũmaka. Na ndikwenda kwambĩrĩria kwaria ũhoro wa arĩa akuũ ũrĩa makariũka. No haha nĩ tũgũcoka tũkĩaria ũhoro no tũrĩcoka ho tũkĩaria ũhoro wa gĩkuũ gĩa kerĩ. Hallelujah. Na nĩ wega kũmũ-highlightagĩra kũrĩa tũrĩ kũingĩra nĩ tũkĩingĩra ũhoro wa gĩkuũ kĩa mbere gĩkuũ gĩa kerĩ. Ũthamaki-inĩ nĩ tũkaingĩra hana. Ngwĩciria rĩu nĩ mũrathiĩ mũkĩnyitaga na nĩ mũrathiĩ mũgĩtaũkagwo na mwataũkwo mũkanjĩra amen. No mũtikanyambararie.
Mwathani arogoco. Ungienda muhunjia kue mwambararie no mugoce kuu ni kumuninithia no riu aria makihetwo kumenya na munginyambararia nie ndingithira. Bwana asifiwe. Jeremia cigana andu a Ngai Sadukayo nao magatuonia uhoro ono mutumia nake agatuonia uhoro. By the way, rugithomithio ruri rugano rwa Curses rukoragwo ri very interesting. Ndungetera ndungirekia thengia matu maku hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 2 twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ka 15 tũrahathomete tũingĩre 16 na 17 na 18 na harĩa Ngai witũ egũtũteithia. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, nĩ mũnabii ũrĩkũ waringire ciama nyingĩ mũno? Mũnabii thĩinĩ wa Old Testament. Gatagatĩ-inĩ ka Elisha na Elijah, gatagatĩ-inĩ ka Jeremia na Isaia, acio anabii ana. Tajirai no wabararirio muno ni andu. No wabararirio muno ni andu. Ni tuli twathoma tukaigua Elisha kana Elijah kana Jeremia kana Isaia akiambarario ni andu. Magitia maguta macio ma unabii muno. Tuoka thĩinĩ wa New Covenant na itagwo New Covenant nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa yaitirwo mũtharaba-inĩ Golgotha. Arutwo a Jesu matigwo rĩ, nĩ ũrĩkũ waiguire akĩgocwo ta Ngai? Tene tukuinamira maguta maku Paulo ni twamatĩa muno. Ni urutani marutanaga, urutani ucio ugatĩo no kaiyũkio ni andu. Na nikio kuona nginya Petro ni ndiuria maundu rimwe magaikara. Ndiciragia uhoro wa muthamaki ucio wathire kwamba Petro wetagwo muthamaki Nero. Petro akimwira ni ndirarega unjurage no ndukunyambata Mwathani, nyamba nyinamĩtie mũtwe. Uronania ki? Kunyiha. Kuronania kunyiha na kwinyihiria mwene muoyo, tondu mwene muoyo ri ni Jesu Kristo. Tondu igiria atiriri ni nie muoyo na ni nie kuriuka, na gutire mundu ukinyaga guithe witu atokire hari nie. Ni maguta mariku uranjira uhoro wa mugutia? Kakwi maitikire gukira maria maitiriirio Samueli? Kakwi maguta maitikire gukira maria maitiriirio Elisha na Elijah na Jeremia na Isaia? Kuorota ni kuo kuru. No gutia tia mugambo wa Ngai. Mwathani arogocwo. Tia mugambo wa Ngai. Urutani wa Ngai uria uroima thiini wa muriithi ungiwamukira ona ndukwirwo ni mundu umutie no ndukamugoce tondu wa kugocwo no umwe Ngai.
Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Jeremia 2 kwambĩrĩria 15:8-83 araramĩirwo nĩ ngati ya Nyanakei ĩkĩmũtharumĩra mũno, ona ĩgĩtũma bũrũri wake wanangĩke, namo matũũra make macinwo na mwaki magatigwo, o ũguo ũtheri matarĩ mũndũ ũmatũrĩte. Bwana asifiwe. Isiraeli nĩ ndungata, no aciarĩirwo ũkombo-inĩ, na ira nĩ tũrathomire ũhoro wa ndaho, ũrĩa andũ matahĩtwo nĩ maũndũ. Mwathani arogocwo. Ũrĩa andũ matahĩtwo nĩ maũndũ ma gũthira, na ũrĩa andũ matahĩtwo nĩ ikundi. Nĩ ndĩrathakirio mũno ira nĩmĩrĩgĩtagia tũkĩaria ũhoro, anyandĩkire kamecĩnji, niĩ ndegwĩtĩkĩra gũtahwo nĩ wa ndaho. Wandirecirĩtie no metwo wa ndaho. Wa ndaho acio rĩ nĩ aingĩ, na me hau magũthiũrũrũkĩirie magũtahe, na tondũ nĩmaramenya weak point yaku, tondũ ciarĩirwo mehia-inĩ, na ndũretĩkĩra kuma waganu-inĩ ũyũ, gũgũtaha nĩ raithi. Ngai arotũtigithũkania na andũ aya. Mwathani arogocwo. Ngati ici nyanake wona ciatharamara, ciaruruma, ĩta nyanake, anake arĩa Ngai endete makarũmĩrĩra nyanake icio, tondũ nĩ gũtharamirwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na ndirecirĩtie kiugo kiu andũ nĩ megũgĩkua na njĩra ĩyo. Nĩ ndĩrakenire mũno nĩ kuona andũ nĩ magĩkua na njĩra nditũ mũno. Haiya, ũguo nĩ gũtahwo tũtahagwo. Ĩni ũkarutwo wega-inĩ wa Ngai, nĩ gũtahwo tahagwo ũkaingĩrio maũndũ-inĩ, nĩ gũtahwo tahagwo ũkaingĩrio mawaganu-inĩ. Awandaho acio ndĩrerirwo nĩ mĩrĩ makoragwo magũthiũrũrũkĩirie. Bwana asifiwe sana. Na nĩ magũtahaga. Ta rĩu ngĩciria andũ arĩa matahagwo nĩ ciothi. Ciothi ici ciĩtagwo kamarĩ, na ciothi ciĩho cia ndiũĩ ũhoro wa ciothi mũno, na ndakwaria ũndũ itoĩ ũhoro waguo mũno ndikae, no nĩ gũkĩrĩ ciothi ithiũrũrũkaga. Mũthuri waku agĩtahwo nĩ ciothi icio, we kũmũruta ciothi-inĩ icio kũrabatara Ngai, tondũ ciothi-inĩ icio ikoragwo na magongona maritũ. Niĩ rũrĩa njũĩ nĩ rũrĩa ndakorire andũ magĩthaka akũrũ a rika rĩakwa, ndĩa rũrũ nĩcio icio. Ona ũngĩtahwo nĩ ici itarĩ cia mbeca kana cia mbeca, wĩ mũthuri wĩ mũtumia, gambling, nĩ weka wega. Mĩrĩ Kaguma, ũtahwo nĩ ciothi icio kuma kĩgongona-inĩ kĩu kĩa ũthi, nĩ hinya mũno. Ũkoraga mũndũ arathiĩ matigaria hanini kũigĩrĩra atumia ao, ũgakora mũndũ araigĩrĩra nginya mũgũnda taitũ D, tondũ nĩ atahirwo nĩ ndaho, nĩ wa ndaho ũyũ. Mwathani arogocwo. Ta ndirikanaga mũthuri mũrata wakwa na nĩ athekirie mũno, no nĩ ndamũkũmire na ngĩmũrũnga. Arĩ bũrũri wa UK na arĩ very serious. Ahũrĩire thimũ akĩnjĩra tondũ nĩ njũĩ mũhoi Ngai, ndathiĩ gĩũthi-inĩ na ngwenda ũhoere Ngai ndie icianga mirioni, ndio ciarĩagwo anga cigana, anga mirioni 6, na bũrũri wa UK. Ikwari UK kana USA, mabũrũri mamwe ma macio, ona nginya nĩ ateire namba yakwa, ona ningĩ te yake, tũkĩmenana. Ngĩmwĩra Ngai ndakoragwo ciothi-inĩ icio,
na kirathimo giaku ndungikigucia uguo na mukwa. Endwa a Ngai amaheaga ona riria makomete, aria moimiranitie ngoro na Ngai. Mwathani arogocwo. Uguo mundu waku mwana waku ngiona kana your brother kana sister ni atahwo ni ndahwo iyo ya giuthi, murabatara kuhoya Ngai muno. Medagia makendia nginya tucau tutari turaciarwo nigetha mathii magothe, na gutiri kindu kingi guthinia raithi ta roho cio wa ciothi. Ngai witu arotuteithia tondu guo ingihita kundu guothe, twatiga kuingiria kanitha-ini. Ona ku kanitha-ini no to koragwo ku ithiru na gukiendio munara ni gukoragwo na ravos. Mundu arehete gakiria ka microphone ta gaka ga kwenderia ndu kagia na ravos twakie no ciuthi icio ni thoko imwe cia iria Jesu arutururaga thiini wa thunagogi na kuiga nyumba yao mumituite ngurunga ya tunyani, na nyumba ya awa ni ya kuhoerwo. Endiria korire akuri makigura na endia makiendia, amerire nyumba ya watia kwenderio kana kugurirwo. Agicamura rucamiu akimaruturura othe aria mendagia kuo na aking'aurania metha ciao. Thoko iyo ni cokete kanitha-ini to kigongona ni gitahe. Mwathani arogocwo. Ngai ni atuteithie. Ona ithuĩ twanekora hatĩka-inĩ ya thoko icio igongona-inĩ, no thutha wa gũkũrwo na kũmenya ũkera Ngai njohera. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndona George Kiarie akiuga jana jioni kuna mama niliwekea mahubiri ya jana asubuhi, alistuka sana kusikia about wadaho mpaka nikafungulia hiyo chapter juu alikuwa anasema hakuna wadaho. Ni wega tondu muhunjagia kiugo kia Ngai na ndukanetigire. Ni ona ndirerirwo metagwo wadaho ni mire ni kirika na ni wega ni tondu muhunjagia George kia Ngai amurathime muno. Andu ni matahitwo ni maundu ni maandiko. Jeremia na ndakuria Jeremia aragia athengete ni thimo, either you take it or you leave it. Ni parable na ni nditu ici imwe cia Jeremia tareke ngwire cia thathaurirwo ni Jesu Kristo. Na ni uguciona na ni ugucitaũkwo. Mwathani arogocwo. Wadahoya matigatutahe. Wonaga nginya sekta-ini ya uini ni marataha aini ya upcoming artist, ahunjia ni marataha upcoming preachers nigetha wingire kategori-ini yao. Ni twathire thiini wa itura ria Naikuru tukihingura kanitha kuo na ngikara kwa ihinda ria mieri 3 na tukihingura kuo ndakoretwo kuo utuku 7 good days. Twena mutumia uyu wako no reke ngwire tukihingura kanitha uguo wadaho magiuka na mokire maria hunjia magituhe condition ciaku magitwira guku wa mbere muhunjia noka duka na mugira point taken kana ndo ndianyitire guku ria mbere muhunjioka no nginya nyitane na kiama kia hunjia. Undu wa keri no nginya ruta murangana ngimoria niko kigimara ndakigimara ndikwenda ciama icio cianyu ni ndioka guthondeka gitati ndoka kuhunjia Ngai na ndikanyitana na inyu makinjira nawe wakua ndugathikwo ni ahunjia ngimena ndigathikwo kwanyu na ndioka gukua ndoka gutura muoyo.
uria wanjiraga uguo na ndaturaga nyoimire nginya ũhunjia Ngai no atũteithirie wandaho makorwo magwetereire ũguo ona njatha-inĩ no nderitwo ũguo ngĩmera no tigĩta ndoka gũthondeka okorwo nĩ gĩtatĩ nĩ ngũthondeka na andũ aya Ngai nĩ ngwĩta Samuel Irũngũ na Mũngai Florence nĩ ngwĩta Badal Alotaibi tondũ ndĩramenya nĩ moimĩranĩtie ngoro na Ngai atĩ tigĩta atĩ woka gũthondeka ndoka kũhunjia no thiĩ ũmere I'm here na ndikũnyitanĩra nao wandaho makoragwo magwetereire ũguo wambĩrĩrie kaũndũ gaku na nĩ ũru wandaho kwanja mambaga gũkũgũrĩra cai na indathi wona wandaho akũnyitũkia ũguo wĩ mũini kana wĩ mũhunjia wona nĩ agũtwara ranji handũ menyerera mũno ndũkendia ũrigithathi waku hĩndĩ ĩmwe nĩ ndathire bũrũri wa Uganda hĩndĩ ndendagia material cia itenge ici cia mix and match no ũrĩa wandwarĩte nĩ mũndũ wa hakuhĩ mũno nani ndambũrũkagwo ndĩ hau woneka ũguo a high price unauza pesa ngapi 600 ya Kenya na hĩndĩ ĩyo kiro ima 300 wandaho makorwo magwetereire ũguo gĩthi kũgĩra mboco Tanzania ngĩgwa moko-inĩ ma wandaho wa mboco nĩ ngĩrangĩtie tũmaũndũ andũ a Ngai tũboco nĩ njũĩ tũrĩa twega ona kamũcere no ndĩkagĩrĩte he kĩndĩ kamũcere ga Tanzania kagĩragwo Tanzania gagoka Kenya nĩ ndarĩ ũmwe hau rekei nyumbũri andũ a Ngai no nĩ ndiakĩgeraga njĩra cia magendo no ũragwo moko-inĩ ma wanda ũkambũrwo kũma ũkagũthwo nĩ mũndĩritũ ũkarora na hamwe no rĩu kũnyita niĩ ndingĩkũhenia no arora mwendi ũguo mwĩka ũguo Bwana asifiwe sana wandaho nginya makoraga na gũkũ China mũgĩthi kũgũra waya cia thitima na indo iria mwendagia ũgũtũngana na wandaho egũgũtaha kũrorete ũguo maiyaga mũndũ amũrorete ũguo kwanja ũkũraga ritho biũ atĩ ndũkaiywo nginya rĩthiti ĩkĩandĩkwo ĩrandĩkwo ũrorete no nĩ ũirwo wandaho agũtahire gũtirĩ andũ me ũgĩ mũingĩ ta broker na nĩ thiaga ũkenderio dead stock ĩrĩa ĩtathiaga ũkerwo ũrenda kwambĩrĩria ici nĩcio ithiaga mũno Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Bwana asifiwe sana nĩ kĩhunjio kĩratambire mũno na ndirecirĩtie no nĩ hinya wa Ngai tondũ andũ aingĩ matahĩtwo nĩ wandaho Mwathani arogocwo makũmbũrũkaga ũrorete ona ũngĩkona acoka mwarĩte raini ĩmwe haha wone acoka na thutha hanini ũrie nako gaka mũrendiete akarora nĩtũmũĩ wona mwĩ raini-inĩ ĩmwe acoka thutha coka ũrenda kũmuonia atĩa na science harĩa kũrĩ ndoririe ũguo speaker cia kanitha wai nĩ ndũkũnjia ngĩhũra thimũ handũ nyamũ nana ndagũrĩte atĩa no nĩkĩ kĩratũma ongerere ngiri 20 igũrũ nĩ wandaho makorwo hau na makorwo marĩa honoku makorwo makĩruta ũira we Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na marumaga ũkamaka atĩ mendagia
Anthony Matofura njira mendagia makihuhaga miruri ndukamathome face ndukamathome athi Ngai witũ tũtigithũkania na moko maya ma andũ ageri ngero aya mangĩtũtaha matwendie mũthenya barigisi mabrokaga nginya kiugo kĩa Ngai makahenia andũ awandaho ikamathaa mathirire wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene ugai ameni tuonane hwaĩ-inĩ mwĩ moko-inĩ ma Reverend Lecho wa Kuria kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. God bless you.